Nĩ nyĩmbo cia gũkũngũĩra ũhotani mũnene wa kamwana gaka Calvin Omondi na karĩa kegwatĩire maksi 400 kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2023 iria irakahotithirie gwĩtwo thukuru wa kĩbũrũri wa Alliance. Kwa jina naitwa Dominic Ndugo Koko. Sasa nashukuru Mungu mwenye amefanyia mtoto kupita mtihani. Nimeshukuru Mungu sana. Nĩ ũhotani ũrĩa ũkĩte na guoya na kĩagago kĩnene kũrĩ bamĩrĩ ya kamwana gaka kuona atĩ mararigagwo ũrĩa mangĩka nĩguo gũkaingĩria thukuru ũyũ kuona atĩ hinya wa kĩmbeca ona matirĩ. Naitwa Alliance School. Sasa ndio tulikuwa tunakumbuka ati tutafanyaje. Kizuri Mungu ametufanyia vyema mpaka engineer amepata mtoto, akamchukua mtoto. Sasa naenda nayo mpaka shuleni. Thank Mr. God, Engineer Godfrey Ongo for helping us for the in this performance for the guy. Nĩ tondũ mwana wĩkĩo ndagaga gũthambia kĩeha kĩao nĩ kĩgarũrũkĩte na gũtuĩka gĩkeno thutha wa mũndũ wa wendi mwega kwĩyumĩria na kwĩheana gũkarũgamĩrĩra kĩmathomo. My name is George Orala. I'm the PA of Ongelo Primary School. Let me take this opportunity to thank Engineer Godfrey for having taken this boy who has scored higher marks at Ongelo Primary School. Godfrey Ongo Otieno. I'm the founder and chairman of Ongo Foundation. On behalf of the entire foundation, our sponsors, our donors, and our patron, this is a great day. I got this case through my friends Alvaro and Stephen Gura. Nĩ ndeto ĩrĩa aciari ako Calvin Otieno na Dominic Onduru marũhĩirie makiuga atĩ nĩ mariũkĩirie mwĩhoko wa mwana wao gũtuĩka kĩrĩa atũrĩte erirĩirie. Ndeto ĩrĩa mwarimũ wakwa cukuru-inĩ wa mũthingi wa Ongelo Primary augĩte atĩ nĩ ya kuonania wendo mũnene rĩu magĩgathingata kwaga gũkamacamĩra. Madam Maureen Amolo, a teacher from Ongelo Primary School. Today I'm so happy and so proud as we witness our child being taken to the Alliance High School, Tunnel School in Nairobi. We thank God above all for this chance that he has given him. Calvin has been a very disciplined and bright pupil since the time we knew him. What I can tell you that you just go on. You don't relax when you go there. Just work hard according to the background you are coming from. Kũringana na Godfrey Otieno ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa metĩkĩtie kũnyitanĩra harĩ gwateithĩrĩria maugĩte ma gũtigĩrĩra Calvin nĩ akinyanĩria kĩoneki gĩake kĩa gũgatuĩka mũrutani wa university. We came here, we did a background check, and as you can see from this environment, that this boy is more than needy. Therefore, we are promising the community that we will work with him, we will mentor him, we will pay his school fees, we will do his shopping, and above all, I do not deserve any credit for this. It is a teamwork. Nao atongoria ngũrani kuma mwoho